Watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũcirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye ũrũgamĩtie mwerekera wa President William Ruto wa kwenda kũhinyĩrĩria honge cia thirikari ikinyanĩrie ũngania wa marĩhi mao kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen. Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Kituo cha Sheria makiuga woni wa mũingĩ ndwagiritanirio ũhoro-inĩ ũyũ. Igoti oho nĩrĩgirĩtie kweherio kwa arũgamĩrĩri a honge ici nĩ kwaga gwĩka ũrĩa President augĩte nginya cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Kituo cha Sheria maugĩte kũrĩ andũ makoretwo matekũhota kwĩrĩhĩra motungata ma thirikari matekũbatara ũteithio na ũguo nĩmanĩkĩirwo ũgwati wa kũhenio nĩ arĩa maramateithĩrĩria. President William Ruto arutire mwerekera ũyũ kũrĩ tarĩki 28 mweri wa 11 kũrĩa orotire arũgamĩrĩri a honge cia thirikari 34 iria itarahũthĩra eCitizen akĩruta mũkana wao kweherio honge-inĩ ici maga gwĩka guo. Their services and payments and revenues must be on eCitizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. They have one week to comply. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.